Ukire mwega mwirori wa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukire guku tauni-ini ya Thika ino ni kaunti ya Kiambu na ni kuria mihango ya ukui igirikite gukorwo ikirugamite kuona ati ngari ciothe cia matatu nicikirikite gukorwo cikihingite bara ntwagikinya guku ana turakenda tugimenye niki niki kiragikorwo gikiria kingi ana tugikorwo tukiranire na matereba o hamwe na makanga niguo tukimenye thina ukiumite ku koguo nyitanira nanie angikumenyithia uria maundu makihana guku mwena wa Thika ino ni kaunti ya Kiambu. Twende kazi. Hapa chini ungeandika pia Ruto. Pia Ruto angeenda. Gachagua akuje atuzungumzie. The sector of Matatu declaration. Aya niruo ruu twahoya thayu bururi witu twahoya wendo bururi witu gitumi thuothe turi anyina omwe awatumbire na muiano waku ni wega tutariri marito maku utwire witagwo atia niko guku turi na niki kirathi na mbere guku ni Thika nie njitagwo Isaac Duati na riu ringi ria usani ngetaburu is okay kumitambo-ini andu a Thika matereba tanie ni turakarite ni undu wa kanju cia guku Thika ni turoria ngabana to twamuthurire tugiukira tene wa matangi thina uria twenaguo no ngituteithia tondu ngari ya igwa stage no iranyitwo ni turihaga kanju ni turuta wira munene muno wa gukorwo tukirugamira Thika ngima no riu tuonetio githina ona tukarugo turore naku ngari itirigambia na njira njega kanju ni turaruta wira wa kanju uria yagirire kuriha na maundu mothe tukageria marima ni turihite turariha irima na tukarihio uhoro wa kanju koguo maundu mau ni maigana ni meri koguo tungihoya matangi hari ari we niwe munene witu wa Kiambu amenyo ria gweka na thirikari yake ni uru muno kuoneka kiundu ta iki kinene gicanjama kinene Thika ngima wa matangi hari uri koguo ithe tungiwa tukwenda thayu guku kirima tutie na thina na ni muyi Thika tuturite tuigite thayu koguo tungienda thayu na ni wega andu othe twitikire tunyitane togo tunyitanire tuonanie urumbe wa kuonania tutikwenda kuhinyiririo ringi koguo twitikire turugame na murugamo uyu na ngabana witu ni tumwendete o hari ori ni tukwendete ni tumwendete na ni wega tuge ni tumwendete tondu we wigite-ini na no ngi ututeithia koguo ri ni wega ihinda riri tigarite ria meke wetatu ni aturutire wira na no twende ona thigari iria nacio mamenye ona ithuĩ turutaga wira toria marokaga tiguroka gutuharaci twina ciana turethera tao na ithuothe mundu wothe okiraga gwethera kana gake na tutikwenda kuharacwo ringi ini riu mugoma urathi nginya thaa cigana tutire turamenya to tukuwa matangi ne gugiuka kana agitume mundu nigetha aigue makaya maitu tuthie na mbere na wira ukira kiratuma kiithue ni atiriri uka wa mbere haria wambia na ritwa ritagwo atia niki wikaga nie njitagwo John Kamotho njitagwo John Kamotho na ndi ndereba wa matatu cia Matara
na wona andu maumirite o ngwiciria ngirora oguo ni matereba na makanga maumirite to turi na kamagira to turi arakaru ni gavana riu thaa ici kwina fununu ati Byron cirongererwo cia kanju ati cireio kuma 900 cithi ati nginya 3,500 tukarigwo atiriri thaa ici theka mathina maria mekuo nginya barata ici cia no kosi giakwo ni county cina marima no ngari iratua cuku na guku na thibiri kwaria ma undu ungi ni atiriri gukite sako imwe guku igakorwo ati ina hinya ni gukorwo ina mbia na ti ati sako iria yakorire guku TV ni mbeca citari cina mbeca no ugatuika ati sako imwe ni roka kuhaithia igakorwo ati niyo kuriha mbia nyingi kuria gwa kanju maheo handu irima sako iria yakorire guku theka citingiheo marima hau na he sako imwe yakorirwo hau ikaigatwo ucio ti mundu kwaria ma thaa ici gavana ucio ahurirwo thimu auga ati ndoi maundu maria marathi na mbere Kiambu na no Kiambu angikiheo bururi mugima no amenye angemenya na tuthie gutinda tukirwo ati anga ni tumwendete tutimwendete thaa ici kuria stadium ngari cihoire kou cinyititwo ngari mwaka mugima citoire cireirwo Byron gutire rithiti ya Byron tuonaga ithuĩ tutiwe kuria mbeca cithiaga koguo ne twirwo ne tuthie kuhingwo maitho ne twirwo undu uria we wa maguku na gavana ucio niwe twetereire oke ha na mugomo ndurathira ati thaa imwe ona rucio no cikaroka guku cihinge barathika eni na mwathaka riu na jenzi ni tukumira tuga Ruto must go gacaguo ke atwariria riu eni sasa ati mwabiri mugomo thaa cigana twambirie thaa mugwanja-ini tondu machiamani maguthiete mucemanio kuria matigwo ni admin ucio wa kanju maikarite thi amera ati hagutie solution ingioneka uguo ni ati tuoneguo atugo thaa ici murenda kwira gavana oke haha kana atumane aigua ni agukoke aigua ndaguka ikara na kou barabara ni hinge amenya tu hamwe ta sende sawa miaka nena tu metigaru sawa thank you kejara ni na mu head refoge kwara ni na ithue yokwaria kwaria the ndeke mwe ndereba kana ikanga kanga rimwe stand boy nikabagira na kugatea nio njuge nie ndi mura barabara ruta sako itagwo Eastern Bypass Travelers no ndi muhinyiruku muno nie ogwo azago marari haha ona nie ndi muhinyiruku handu irima riakwa hesa kwa hiyo sako ya hiyo irima riakwa ubere yako gicokio thutha sako itagwo ratema gicokio thutha ngerigwo atiriri ngihura jama ngihura ndimina kenjira atiriri irima gwitihute ngera mundu gakenjira ati o munene kugwa kanjo akenjira we George umendure irima guku ndura ngari ha ngirigwo atiriri mbauda hadi 2014 pesi 2024 ngirwo ati ndiri matia na ndura hau ndwa sako kirego ndikira bajia kwa sorongo ni hai haha bajia kwa sako ni no nyandikiro Eastern Bypass ngori atiriri irima riri ndandikiro tene riri bajia yakwa oni muthako marehemu yore bajia yakwa ya sako ngarigwo atiriri ndandikiro 20 kinya huwa taigite gite-ini ngori atiriri niro katiri thutha hakuhi kirori gia kanjo bathi kayo irima no ni na ndo sako yakwa atiri naki ngara muno aindara kaondo wariri ona ucio maiga tusaku tugatura yo hai taru matara ni mioi ndaruta wira kwa matara kabure yo maze ni rutite wira kuma tene riu we tutire ko kinya mpia bado njandikito ngaruta wira no ate ngari nagiokai atukora ati no wahero na mbeca ukiga ati ngitama hara ati 200 niregire 50 ngero ati umagara we songa na yugetha ukadigwa atiriri ndahoya nie gavana witu ndamuthurira wa mbere tene muno ngimuthura wa matangi ngimuthura wega na ni ndaiga ati ya tuteithia na tukora ndebe-ini twatigie mwako miaka iri na nuthu riu twamuhoya wa matangi na kanjo ya thika ti andu wega toye mundu okire ni akinjira ati irima ku ni riku tirihutie muthenya ungi ngora bathi pakito haria irabanga hau igathi congete igithie mbere gifuata thutha ngero ati George we nduri irima urute bao yaku hau cokie thutha ngiri kwa ndimi akinjira George irima yaku ria Mr. Gikonyo Mr. Kamande Mr. Mashari Eastern Bypass Travelers ngero irima hau angiwa ru wega aya ndathime family ro athime itoka ciakwa Mr. Gikonyo Mr. Kamande muthe wakwa Mr. Mashari akina koge kira derito na thaisi ru okuagira hame nigwa message na makogo bado ni na irima bado makogo maita meri biroti igire sawa haya gogo kigo kia mwisho kwenda kwira gavana iga atuteithie safi nago tuteithie na gethora gethakeu kwa tuteithia no riri haru iga atiriri in short watu katiriri ugo shoti cia kwiraria wega haha in short atiriri
Ngoria atiriri no uthie gwaku nyumba tha ici wira ati ukome haria na gwaku ni haha hau no etekere mari mawe utuko ogakira gwakora ngari ngiro hau ukarigo hau no haku ukaitoke ai ukaro foro aku wigito kando ta kuigua bakiuga atiriri waigira bo iguru tuli ha taxi iguru ate ngire magara mana o mweri ngiri koina bo iguru thutha igire uri ha ngiri kenda mwiso wa mweri nona no ya bairo 1900 ngari ruko mate tole ha bea cigana ko gura ngari ta thate no ngari thate obao ngiri kenda plus ngiri igire no tole ha besa nyingi muno no itu nekete wega bairo yale 24 agicokia 19 neguo 1900 aitu tulikuwa na gitira kana gikate no yo amatangie nie ndigwa ndo arerete utaru wega ndagite Kenya barabara haria twina jamu haria agitheka barabara gauthia gutanga rodi endi waitu toge muthure rakira cira no ndikuga ati ndio amatangie nigua handu ndandeithĩtie handu na kanjo yake ati ndandeithĩtie handu anakiuga ati onake Masingo na Gacagu itu acoke kuria ndaro itito kana uria ta wa Mucomba kwa gavana ya mwisho mimi imeshikwa ile zako zenye zikapo 20 zimeshikwa zitolewe. Nasema nasikia kama Deva ameshikwa Matara wagira Manchester na magari zimeshikwa. Nasema naomba mwombe gavana hata hizo magari na Deva ameshikwa pia watolewe. Hao ndio wametukasirisha. Imagine sasa iko shida moja, iko shida kitu moja, main stage safi iko gari pale mbele. Naona kama gari imepakio pale ni basi iko pale unabeba nyuma ukirudi reverse hivi kaje umeingia kwa gari lazima kukulie. Imagine lazima tuheshimiane tufanye kazi naona zizi kazi yetu ya matatu useni kazi ya rais ni ngumu sana. Naweza ongea kazi within 30 minutes nimkubali ndio ingie gari yangu na mpiga twister mandi gari so mandi wasema tusaidiane. Sasa ate bakaga tuko na pesa kwa dereva pesa gani ataliko na giri 10 nimeshika hivi ni za gari tena kuja mafuta dereva anataka mafuta Ikaga anataka mafuta mwenyewe anataka pesa ya gari na kupata mshahara yake na kamagira mwenzangu kama huyu yametea mudhi lazima mlipa boys zangu si ndio kuleta mtenzi mpoteka kitu kidogo si jenzi hata nyinyi si jenzi yangu safi sawa thank you very much Wewe mundu ngidera gorogera ni nake haha uguo na gavana wa Matangi mundu rerorera hau uguo aria me live Mutangi gavana wa Matangi mwire thika ti kwega materefa maihurite bara marakorwo makiuga ati no nginya makorwo mateta mao makorwo magithikiririo niguo mugoma ukorwo githina kira kiangenia ni ati mareka kindu gikikaine ta peaceful demonstration hapa niko na jamaa mwingine kuja hapo tusalimie tuelewe itagwa atia utaongea Kiswahili Kizungu Kikuyu Gikuyu sawa tugeithie haria tuelewe itagwa atia na wewe dereva tugeithie Demuthino ni nyendete materefa na ninyitanagira nao yes niguo Demuthi niki kirathi na mbere umuthi ni materefa maronania haki yao niguo na mareka uria gubatie tondu tingigeikara thirikari turahinyiririo na kumathikiriria ndaigwa makiuga marongerwo bairo kuma 1900 nginya 3500 ngoria atiriri ona mongererwo ri iria mararutaga mbere-ini 1900 ri ciikeirie andu athika atia barabara cia guku by the way ni cihana marima secondly ri turerwo iratuo smart city hatagwo tuko smart city hana tarisho kura tukoma guku na tutindaga kuo thirikari ya guku ni yakomire from one thing andu aya gutiri kindu mekeirwo na kwaria mbeca iria irarutwo tha ici twi ihinda riria ririto ria economy ni mabatie gukorwo maki reason mabatie gukorwo magita andu othe materefa othe gukuruhania materefa na makanga maranirie no gukunyaga andu amwe magetwo kando ri it is not the right thing. Riu reke umuthe maigue uritu wa economy tondu muthe nginya fetu itiranywa maguta koguo ona riu ibatie gukorwo country wide reke migomo ithie na mbere nigetha tukona thirikari ratuthikiriria tondu abungi aitu ni makomire mariaga magathebea. We don't have the 13th parliament at now. They are one in William Samoei Ruto na tondu ni mariganeirwo ayo othe materefa ni magataga magoti we pay them na ithu tumarihaga na ithu boss yao tio Ruto tie boss wao na tondu ni maturiganeirwo ri leke maikare kuu mari tutawafagia na Kenya matikariganirwo. Sisi ka Gen Z tunaumia ithu othe tutingikorwo na ithu turari hatigiti ugathie kirathi guthoma na ndukandikwo ni mundu materefa ingi haha ni marerutite maira maria mararikwo ma Qatar maira mau marari na ukora bado muingi
We are in a corrupt government. Tenders are cie moko-inĩ ma thirikari o imwe na families. Koguo reke na mutikoneta mahĩtĩtie. Na kama governor ti andũ aya mathiĩ makamwethe. O ũrĩa okire kũhoya kura gũkũ rĩ nierehe. Ona MP ũguo okire gũtũhoya kura gũkũ rĩ ende aitaga Mama Simba mkufu. Nioke itres Mama Simba kone mũgima oke haha. Athikĩrĩrie maoni ma andũ a gũkũ. Na mimi siogopi Subaru. Wacha zikuje. Our future was killed early along. Future ya Gen Z na aciari aitũ yakuire tene. Sasa ni wakati wetu tuongee. The sovereign power belongs to the people. Na nĩndarĩkia. Mwĩra ũrĩkĩtie rĩ kuma rĩrĩa mwambirie mũgomo ũyũ wambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũrĩngĩ wa thirikari ona ũkĩte rĩngĩ gũkorwo akĩmwarĩria. Gũtirĩ. Matuĩte aya nĩ merutũkire kwendia gũkũ. Yes. Na andũ arĩa rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ ũtarĩ ndereba kana he mũndũ rĩngĩ wĩna ngari yake na nĩarona jamu ũrĩa nyitanĩte nginya harĩ gũkĩingira Thĩka. Hihi mũtiraona kamũra affect rĩngĩ andũ acio? Tũtima affectĩte. Tondũ ona ũrĩ onake nĩ gũkena rake atigane harĩa tangiuga. Even me demothi na nĩ hingĩrĩirio no niĩ nĩ ndĩra support. Reason being tumefinywa. Tuhinyĩtwo nginya ngengere biũ nĩ mire nĩ thirikari ĩno. Yes. Sawa sawa. Thank you very much. Juu kama utasema kitu? Sasa na mimi kitu. Sawa sawa. Oguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri tũrĩ gũkũ Thĩka tũkorwo tũkĩmenyithia maũndũ mekorwo magĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria na handũ-inĩ ha Juma Moto Media, handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV, handũ-inĩ ha Paxson TV nginya arĩa marerorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Make sure nĩ mwatagi mũndũ ũkĩũkaine ta governor wa gũkũ kũndũ gũkĩũkaine ta Kiambu. Eni. Sawa sawa. Thank you. Sawa sawa. Thank you. Ngorwo ngĩgũthiũngũkia gũkũ taũni ya Thĩka. Yaje baba. Ngorwo ngĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana. Koguo nĩ ũgũkĩona kũrĩa ũguo. Kũrĩa mbere nĩ wagĩkĩona bara nĩ hinge, nĩ gũkĩona nginya andĩki a mohoro makĩrĩ gũkũ. Haha nĩ mwena ha gũkĩingĩra gũkũ. Wazana. No agĩkĩona ũrĩa maũndũ makĩhana. Koguo nĩ gũkĩona maabithaa. Ukirora kũrĩa mbere nĩ wakĩona nĩ gũkĩhingĩtwo, ngari nĩ cikĩhingĩte, koguo ndũngĩgĩkorwo ũkĩingĩra taũni. Ngũririkania rĩngĩ gũkũ nĩ taũni ya Thĩka kũrĩa matereba o hamwe na makanga o hamwe na kamagĩra makĩnyitanĩte na magagĩkorwo makĩrũrũngana magĩtetia thirikari ya Kiambu County magĩkiuga atĩ nĩ gĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩirie na njĩra nene mũno. Magagĩkorwo magĩgĩikia rĩtana rĩao kũrĩ gavana wa Matangi, agakiuga atĩ marakĩenda agĩkorwo agĩũka akĩmarĩrie, magagĩkiuga atĩ thirikari ĩrĩa yakĩrĩ ho hau gabere ndĩagĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩirie ta thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo kahinda-inĩ gaka. Koguo ngũririkanio rĩngĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Thĩka, no agĩkĩona aikari a gũkũ maragĩkorwo magĩgĩthiĩ magũrũ kuona gũtirĩ ngari cia matatũ ciragĩkorwo cigĩkua. Koguo ngũririkanio rĩngĩ nĩ mũgomo wa ngari cia matatũ, no agĩkĩona cikĩhingĩte bara, koguo hatirĩ nduthi ĩngĩkorwo ĩkĩhetũka, na nĩ ũgũkĩona maabithaa a borithi makĩrĩ o gũkũ magĩkorwo magĩthiũngũka kuona mĩhang'o yothe nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ĩkĩrũgamĩte. Nĩ ũgũkĩona nginya arũrũngani maragĩkorwo magĩthiĩ na mabango marĩa makĩandĩkĩtwo magĩkiuga, mangĩ magĩkiuga Matangi must go. Yes, koguo ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũgorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Nĩ ũgũkĩona nginya athii makĩrĩ stranded matikĩũĩ meke atĩa kuona atĩ ngari nĩ cikĩkoretwo cikĩgomete, koguo hatirĩ ngari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩkua. Ũkĩrora kũrĩa ũguo matereba makĩrĩ kũrĩa ũguo no kũhurũka maragĩkorwo makĩhurũka. Yes. Koguo ũũ nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ taũni ya Thĩka. Ĩno nĩ Kiambu County kwa mũndũ ũĩkaine ta gavana wa Matangi. Maragĩkiuga atĩ thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo thirikari ĩno nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩmahinyĩrĩria. Reke ngũkĩre haha ũguo. Yes, hamari tujitagwo Stephen Nyandwi Mbari, chairman wa TWM Sacco, na nĩ kũgĩte na mathĩna gũkũ thĩinĩ wa Thĩka megiĩ kanjũ kũnyitagĩrwo ngari citũ na nĩ tũrĩhaga magoti, na twathiĩ kwĩyarĩrĩria kana kũria nĩkĩ kĩratũma inyitwo rĩ, ũgakora nginya mbeca twanjĩrĩirie kũrutaga cia magoti na tũtiheagwo nginya rĩthiti.
okorwo cirarĩha ngari ta mwena ngari ta 200 kana 100 ũgakora ngari 60 nĩcio ciĩ ndata-inĩ wanyita rĩu rĩ nĩho tũrakinyĩra kĩhoto gĩkĩ tũgacoka tũgakora gũkũ marima ngari imwe irarutwo Nairobi goka ikaheo marima gũkũ na ithuĩ tũtũrĩte haha taũni twĩhinyĩrĩirie haha na nĩ tũingatagwo tũkĩragwo twethe parking kũndũ kũngĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ haha taũni tũtingĩiganĩra tũtiretagĩrwo kĩwanja handũ tũngĩgĩkuĩra to kĩwanja nĩ kĩihũrire warora barabara ĩno ĩihũrĩte marima wathiĩ kĩwanja kũihũrĩte marima na mbeca no tũretio cia igoti tũkoria atĩrĩrĩ kĩhoto gitũ kĩngĩiguĩka atĩa angĩkorwo wa matangi nĩ tũgĩthiĩte nginya gwake wobici tũkaga kũmũnyita na kũu akaima agathiĩ tũgathiĩ gũkũ wobici gũkũ Thĩka tũgaikara thĩ na admin agatũtiga itĩ-inĩ ĩmwe agatũtiga itĩ-inĩ hagoka mũirĩtu wĩtagwo Regina ũcio nake nĩ wa gũka kwendia marima gũkũ tũraigua heagwo mirioni 3 nĩ Super Metro na ngari ingĩ haha nĩ tũmakĩte mũno nĩ ũhoro ũcio rĩu tũtingĩhota kũrutithania wĩra gĩthemba kĩrĩkũ andũ nĩ maikaraga thĩ makanjendithia na gwatuĩkire gũkũ tikuongererwo marima mangĩ rĩu hau hangĩ rĩ machairman nĩ mekwaria maheane rĩu nĩ sako cigana igomete sako ciothe cia Thĩka ĩĩ nĩcio irũgamĩte gũkũ kĩhoto kĩao kĩoneke kwambĩrĩirie thaa cigana o kĩndũ thaa 8 ũguo thaa 7 na hihi he mũtongoria ũkoretwo rĩngĩ agĩũka kũmwarĩria kana gũtirĩ no matũrĩ tũrona rĩu nĩ tũramakona nĩ thirikari ĩno kaĩ twagĩthurira rĩu mateta manyu mũrenda thirikari makomagĩra thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha tuone kĩhoto gitũ Wanjikũ nĩ araumia mũno na nĩ mũrona ũrĩa bũrũri ũhuana uchumi wĩ igũrũ nginya ngari icio na maguta nĩ iratũrema rĩu tũcokete kũhũrĩrĩrio mabathi mangĩ maretwa Niko Super Metro ciũkage gũkuĩra nginya bara na ithuĩ tũhatĩkĩtwo na tũrĩhaga igoti harĩa tũkuagĩra rĩ tũtiraiganĩra no ici irakuĩra nginya barabara-inĩ gũkũ na itingĩnyitwo no gaku kangĩrũgama harĩa na we nĩwe mwana wa Thĩka nĩ ũrageria kwĩyũkĩria ndũngĩiguo wanyita rĩu hau no twere tũteithĩrĩrio nĩ thirikari nene mateta manyu mũtwarĩte nginya nĩ tũthiĩte kwa admin tũthiĩte kwa nĩ tũthiĩte kwa matangi nginya Kiambu tũkĩgerio kũmwetha no tũkaga kĩ option yes sawa thank you tago Mr. Morito My name is Morito, Chairman Tara, and we are waiting county chairman and all sub-county machairman matatu wakuje paka hapa ndio watengeneze hii maneno. Nini inaendelea? Ni sub-county ya Thika. Ngari cia Matara nĩ igomete? Ciothe nĩ igomete. Na rĩu ici mũbangĩte gũkorwo mũkĩhingũra bara thaa cigana? Twetereire chairman wa county oke nginya haha no twĩra tũhingũre bara. Yaga gũka? Gũka tũrare. Punda imechoka? Rĩu gũka bara citikũhingũrwo? Ndikũhingũra. Na rũciũ o kũndũ sub-county ĩhinge. O rũciũ o sub-county. Nĩ mahena mũndũ ũkoretwo akĩmũthikĩrĩria rĩu ndagĩka ĩno? Hatirĩ. Thank you mũno. Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV macio nĩ mamwe wa mateta wagĩkĩigua ma matereba nĩ wagĩkĩigua ũrĩa maragĩkorwo magĩtarĩria magĩkiuga atĩ nĩ sako ingĩ cikĩrĩkĩtie gũgĩkorwo cikĩrehetwo gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka na sako icio nĩ ciragĩkorwo cikĩmahinyĩrĩria makĩria kuona atĩ cikinya ciragĩkuĩra bara-inĩ no sako iria magĩkorwo magĩcikora gũkũ itigĩkoragwo cigĩgĩtĩkĩrio koguo nĩ maragĩkorwo magĩkĩũria gavana wa gũkũ agĩkorwo agĩtĩkĩra gũgĩkorwo agĩthikĩrĩria mateta maũndũ ndikanĩrwo rĩngĩ ũyũ nĩ mũgomo gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Thĩka ĩno nĩ Kiambu County.